Ũkĩaria na ũkĩhũra kici. Oh yes, etagwo Kimani wa Turako, rwĩmbo rũthaka rwĩtagwo nĩ Misaga, na nĩ rũmwe rwa nyĩmbo iria Kimani wa Turako atũringagĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ. Wah, Kimani hĩndĩ ainaga nyĩmbo ĩ nginya ũkaigua rwĩmbo nĩ rwagĩra. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo nĩ Misaga. Kuna ingine ilikuwa inaitwa, sijui kama usikia, hebu sikia hii. Introduced ali ta celebrity. Kabisa. Sio- Ngoja. si hivyo tu. Ngoja, ngoja. Yaya Prince, la la lila. Paloma, pa Paloma, pa pa Paloma baby, eh. Oh Paloma, eh. Paloma, eh. Pa Paloma, pa pa Paloma baby, eh. Oh Paloma, eh. Una sura chongo, shepu twiga, unanichanganya ubongo, nahisi nimelewa wida. Ah, sisemi uongo, Paloma mama, nikikuona nacheza bolingo, singeli mpaka kaswile, nimelewa bangi ya mandogojo, ai, sakata rumba, eh, Paloma ni Mkikuyu ama ni Bongo? Paloma, Paloma mama sakata rumba, eh, Paloma. Paloma, eh, pa Paloma, pa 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 Paloma baby, eh, oh Paloma, eh, Paloma, eh, pa Paloma, pa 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 Paloma baby, eh, oh Paloma, eh. Natamani nilale chini chini tena kwa vumbi, wenda utanionea huruma hapalo, au nigeuke kuwa jini nikuingia akilini, maana ulivyojaza nyuma hapalo, nimelewa bangi ya mandogojo, ai, sakata rumba eh, Paloma ni Mkikuyu ama ni Bongo? Paloma, Paloma mama sakata rumba, eh, Paloma. Paloma, eh, pa Paloma, pa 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 Paloma baby, eh, oh Paloma, eh, Paloma, eh, pa Paloma, pa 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 Paloma baby, eh, oh Paloma, eh. Ai, kata nyonga, mwenzako nyanga nyanga, tika nyonga, Nairobi mpaka Mombasa, unasakata nyonga, Kigali Dar es Salaam, kata nyonga. Kabisa. Oh yes, rwĩmbo rwĩthaka mũno makĩria rwa mũndũ wĩtagwo Kimani wa Tirako. Those days rĩrĩa akinagĩra Paroma. Nũririkana hĩndĩ twaroragĩra movies cia Paroma, ũkerorera yothe karora karota na wakaga nginya mũthenya ũyũ ũngĩ wĩna mood Onehu. Ĩtarĩ njega tondũ rĩngĩ he kĩũndũ ũronire. Karoteka. Ĩĩ. Na Paloma nĩwe warĩ mwende. Yes, ũkaigua kĩũndũ kĩu rĩ. Ai. Huyu mtu akona roho mbaya. Nginya ũkaigua ona in fact wonaga tarĩ ũhoro wa biũ. Wakinya handũ ũkona aya anga nĩ tarĩ ũkona kĩũndũ kĩu gĩkũingĩrire. Eh? We used to relate, twarirĩtaga ng'ano icio na mĩtũrĩre itũ, ũkona na mana ũguo kũrathiĩ TV-inĩ ĩrĩa rĩ, ũguo kũrathiĩ nĩguo tuĩka atĩa, nĩguo halo. kũrathiĩ na mĩtũrĩre itũ. Yetagwo In the Name of Love. Nĩ ĩtagwo Storm of a Paradise. Hena ĩyo. Hena ĩyo. Ĩ, nĩ ĩtagwo Storm of a Paradise. Oh. Eh. Na nĩ harĩ nĩyo no no ĩragwo In the Name of Love ya Storm of the Paradise. Aca citũ ikorwo igĩrĩ hamwe. Ciakorwo ciĩ nyingĩ, ya karota kakĩarĩ kando. Hey. Eh, tumetoka mbali. Na hĩndĩ ĩyo wahotaga nginya wakoraga mũndũ nĩ ahotaga kũheana karũgano karũgano ka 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 ka- ka ka ũrĩa kũrathire ira. No gakoraga thaa ingĩ hĩndĩ gwakinyaga handũ mathaa ma 2:30, mũciĩ 2:30, 1:30, ĩ 2:30, ndwakoraga andũ taũni othe rĩ. Mathire. Kwanza atumia. Yes, mathire kuona karota. Kwanza atumia. Ah, ĩyo nĩ ndero nĩ tuna Mike Joker njĩra ya Paroma nĩyo ĩtagwo In the Name of Love. Ah. Eh. Ĩyo Storm of Paradise yarĩ ĩrĩkũ rĩu? Storm of Paradise. Storm of Paradise ngwĩciria ĩyo ndia Yarĩ ya gaberabere. Yarĩ ya mbere. Na nĩ harĩ na ĩngĩ, na nĩ harĩ na ĩngĩ yarĩ na ina. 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 Yarĩ ya Philippines, yarĩ ya Philippines. Eh. Alejandro. Tũmetaga Alejandro. Aretagwo Alejandro. Yes. Eh? Na nä gwacokire nä å ndå wa kwenda ibindi icio må no rä rä u tå kä ambia nginya mbica ikiambia kuma macati ma gå curia nyå mba. Wathiaga kåmacagåra harä a rå thuri. Aya mena kĩrĩa. Wacagåra gä a paroma nä we mwega, gä a karota gä tiagåragwo. Oh yes, The Promise, mũndũ wĩtagwo Liz, hey, Elizabeth Sophie nĩ aracimenya. The Promise. Ah. Eh, The Promise nĩ arĩa ina. Na rä u nä gwakärä na ingä rä u cia hä ndä itå ya gatene. Ah, The Bold and the Beautiful. Oh yeah, those days. Yeah, those No, rĩu- days. Rĩu hĩndĩ ĩyo arĩa mane makĩonaga The Bold and the Beautiful nĩ arĩa makĩonaga TV. Yes. Tũtakoraga TV rĩ. Tulikuwa tunakaa tu ithuĩ twakoragwo na Tuesday tũkerorere kĩrĩa wrestling nĩgetha tukone Undertaker na Steve Austin Na Kane. 316. Yes. Eh, na Kane, brother ya Undertaker. Rĩu tũgathiĩ tũkeronera na ũrĩa makĩrũaga. Na nĩwakoraga hĩndĩ ĩyo mwathiĩ kwene rĩ, nĩ mũthenya ũcio Tuesday nĩwakoraga andũ acio nĩ maherithĩkaga tondũ maruga mambindaga maruge tene. Ĩĩ, ciana irie ciana cia gĩcagi itanoka. Ciana ciene itanoka. Yes. Kana kana wĩ hau rĩ ũkonaga ũmwe etwo Eh, thiũrĩe. Njũgũna. Take. Ũka ũkona nĩ athi Njũgũna nĩ aikara ndaikarire he gakũmenya oka rĩ ona ndenda kũmenya gũthire atĩa. Oka akehura ũkono na nĩ ũkoraga angĩ gatinamenya kwĩhura. Ĩ, goka gĩtanukaga arabu rĩ kũrĩa kwarĩ TV rĩ na mĩa kũrĩ kwarĩ na indo. Ehera. Kwarĩ nĩ maretwo ngu. Koguo ciana icio nĩ iria ciethambaga tene na ciethambaga o mũthenya. Koguo inyuĩ mũgĩũka kwĩrorera TV kwene rĩ nĩ mwakoraga matire magũrũ matheri na tondũ nyũmba nĩ njarĩ itambaya rĩ kendo gaikarĩra gĩtambaya. Eheria gĩtambaya kana mũtenũke hau tenũkai hau thĩ. Ĩĩ. Hey, nginya Elizabeth Sophie nĩ marathi The Bold and the Beautiful, Secret D'Amour. Ah. Eh, eh, ũngĩũra njĩra atĩ ateng'eraga mũciĩ kũikũina. Eh. Ndateng'era nĩgetha ngone The Long Wait. The Long Way. Eh, wa, wa. Hĩndĩ ya the Bold and the Beautiful rĩ nĩ twakomithagio tene. O tondũ nĩ yakorwo na Yakorwo ĩkĩ andũ agima. Niĩ ndaigua rĩu cikĩario. Niĩ ndaigua rĩu andũ arĩa anene. Niĩ ndaigua makĩaria ũhoro wa Can you only The Bold and Beautiful. Ithuĩ nĩ twarĩraga TV na nĩ twakomithagio tene nĩgetha rĩ ĩni. Nĩmwona TV? Niĩ ona gũthoma ngĩthomeire group of schools. Aja, Niĩ ndirĩ wa cukuru ya msingi. Jomo. Yeah. No rĩu kĩndũ gũtarĩ gwitũ nĩ thitima. Yahũthagĩra betiri. Tũrahũthagĩra betiri. Na nĩ betiri nĩ yathiraga. Kũu nĩ twakomithagio rĩmwe mwakomithio atĩ rĩu mũkũrũ merorere The Bold and the Beautiful mena mũthee betiri ĩkarenga ĩno yambaga ĩkarenga hanini ũkenyihĩrĩire andũ makambia gũthiĩ kombo mĩnyogonda mĩnyogonda. Ũcoka ũkona ambi kwambata. Ambia kwambata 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 ĩgatigia tũmũndũ tũnini ana kĩbindi gĩtakinyĩte nuthu rĩ kaigua nĩ yahora ĩno gatwarwo rũciũ ĩgachanjwo. Ĩgatwarwo- Tũgagĩkoma ithuothe. Na athiaga gũcanjĩrwo kũraihu. Harinaga thikũ 3. Oya o nĩgetha rĩu tondũ ciarĩ itũra-inĩ. Ĩni rĩu athiĩ ũkaheo kanamba ĩgacitikwo. Gĩeterere rĩu nginya rĩrĩa geka atĩ Yes. wathiaga Namba- makora TV ĩrathirire rĩ why Au, na rĩu mũthenya ũcio rĩ nĩguo kwĩna restaurant. Kana ĩthire weekend. Tuonaga Joy na arabu Sunday tũmaka nĩ tũkone Joy Bringers. Yes, na ĩroyo ĩtegwo rĩrĩ ĩngĩ yarĩ ya hĩndĩ makona mĩtingo ĩ marũaga Ramadhan. Aya ndio ndiamĩonire. Namenaga sande thaa 8 tagwo Ramadhan mũguĩ waikagio ũguo Ramadhan makĩrũa na Ramayana nga Ramadhan makĩrũa na brother yake rĩ mũguĩ ũngĩgakinyĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩ waninaga episode 2 ũgathiĩ kahora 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 harĩa gũcemania ĩrĩ karuta thandĩ twa kĩbindi gĩgathira. Mweterere nginya o Sunday. Nĩgetha muone rĩngĩ. Na betiri icio cia tene rĩ, Eh. no ciongagĩrĩrwo maĩ na acidi. Aya, tondũ maithe acid gekagĩrwo. Yes. Nyamũ tũ twekagĩrwo acid. Kũngĩatwarire betiri yanyu, Ehe. wĩigue atĩ irima rĩmwe nĩ rĩratherũka, Ehe. nĩ gũikaranga tondũ no nginya acidi ĩgĩrwo Nairobi. Ah, Nĩ ĩtũmanwo. Haja. Icio tũtiakĩmenyaga ithuĩ. Inyuĩ mũtiarĩ kĩndũ. Rĩu kĩrĩa twekaga rĩ, Ĩ. nĩ wĩiguaga kwerwo atĩrĩrĩ, Yes. "He, no thũkirie irio." Tondũ hĩndĩ ĩyo mũrona rĩ, Yes. o hĩndĩ mwambĩrĩria, o hĩndĩ andatĩkoka. Ĩ. Ndona hĩndĩ andatĩkoka. Moka na kanyũngũ. Ithandũkũ rĩa mũndũ mũtigairĩ. Harĩ ũndũ akambagia ahũra hĩ ũguo rĩ, Yes. kĩharo gĩgakana. O hĩndĩ hũra ũguo nĩgetha muone nũ mekũhũra, tondũ ũgakorwo kĩharo kĩna nduma, rĩu hũra ũguo mũkona nũ mekũng'ethanĩra nake. O hĩndĩ agambia tem. Ĩriũ rĩ, Chache, thiĩ ũkagarũre. ĩkagĩa mũcere. Ndũngĩenda gũthiĩ kũgarũra tondũ ndũgũkorwo ũkĩrorera Undertaker. Wĩra Ĩguga, nĩ hau. Nĩ hau. Roria Lemuru. Nĩ hau. Ah, bado. Mũgĩcoka rĩ, Ĩ. kahinda karĩa rĩũka, Mm. ũgakora rĩngĩ nĩ thirire ĩyo. Yes. Rĩu mwĩ harĩa na sasa ni muktasari wa habari. Msomaji ni Mukta Hussein. Na Nimrod Tabu. Awakora ni mudari. Ĩni. Eh, ni mudari no rĩu. Na rĩu? Ĩ. Oh, Twakorire Bad Muksin. Bad Muk Hussein. Ĩ. Na habari ciothe aiguaga atĩrĩrĩ ikĩambĩrĩria. Mtukufu rais. Mtukufu Rais Daniel Toroitich arap Moi. Gĩgekĩrwo kĩbica gĩake. Ĩkanina ndagĩka ithano. Ĩ. Anina ũguo ĩ, twarikia cia Moi Ehe. ũkaigua mtukufu Hĩndĩ ĩyo nĩ ũigua rĩ. Saitoti, Profesa Saitoti naye Makamu wa rais. makamu wa rais. Hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo ũiguaga atĩ alitoa mchango wake wa shilingi 100,000. Rĩu ndaiguaga laki nĩ ndũ. Laki. Hĩndĩ ĩyo ũgarĩa ngarĩhwo ngandĩkwo ngaheo laki. Rĩu mũgĩthiĩ arĩkia gũthoma ũhoro wa laki rĩ, Eh. nĩ hokaga rĩu mũndũ ũngĩ wa harĩa mũico-inĩ biũ tagwo Gwata Francis. Oh, na Kana utabiri wa hali ya na hewa sasa ni wakati wa utabiri wa hali ya hewa ukiletewa na na Gwata, Gwata Francis. Mnyando kaskazini mwa Kaskazini, Eh. kaskazini mwa wilaya Eh, kutakuwa na manyunyu mingi mingi, akaruta karĩa kauma hau agaikũrũkia akona gatu akora tũtu twake na mbura na rũhuho na ndeto mwĩthĩ amandekagĩrĩria Yes. na agagaikũrũkia. Upande wa Nairobi kutakuwa na rasharasha, akaeheria riũa agekĩra rasharasha. Hiyo hiyo selection ya Jaro Jaro Rotuma Sharpshooters. Heka mũtĩ watigire wahanda ngoro-inĩ yakwa na ndũmenye, na rĩrĩa gakinyire kũgwata wega kana kaneri ũkĩndiganĩria ndari. Wanyendire wĩkaire tu kanini, ũkĩnyenda hĩndĩ ĩrĩa itoĩ wendo, nĩndakuonaga rĩngĩ ngahũra komu, tindia wa niĩ ndarigwo ũkanengeri ngarigwo ingĩkwĩra atĩa, wathire kũirindia kĩndũ wakwa, wathire kũikana kaneri, ũkĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi, ona wawaithĩra ndũraga kũmicaga. Ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi mwana wa Waithĩra ndũraga kũmicaga. Ũkarindia kũhe wendo ũcio wamicaga. Wacanũkire mbere njanũkĩo ngĩmenya wendo mbere atĩ ũmenyete. Wanjĩraga nĩ ũnyendete Lydia kana kaneri ngarigwo ũroiga atĩa. Ndamenyire ngoragwo na wendo waku rĩrĩa gwakinyire nĩ twaganwo-ĩ. Njiguaga wendo ũcuhĩrĩire ngoro ũkĩ ũrĩa wakirie nĩ wathegeire ndari. Wathire kũirindia kĩndũ wakwa wathire kũikana kaneri. Ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi mwana wa Waithĩra ndũraga kũmicaga. Njĩrĩgĩte kũgũra thikati ndune baconi ĩrĩa wendete ndiaĩ. Nĩguo rĩrĩa ngũmĩona ĩ gwakwa nyũmba kana kaneri ngonaga ta twĩ nawe. Nĩhũthĩire kwĩgerithia hanyu thome o getha nyone mami wanyu ndamũgeithia ngona ta twaria nawe. Lydia wa niĩ ngoro ĩkaigaiganĩra. Wathire kũirindia kĩndũ wakwa wathire kũikana kaneri. Ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi mwana wa Waithĩra ndũraga kũmicaga. Ũkarindia ũka ngũhe wendo ũcio wamicaga wendo ũcio waromagĩra. Ni ile ile selection, ni ile ile selection, selection Ya jaro jaro selection ya jaro jaro ũguo ĩ ũguo ngĩ. Oh yes, etagwo George wa Jaro kana kaneri ĩkũrĩ andũ matakorire nyĩmbo cia matakorire wa ndaro nĩ kũigua maiguaga nyĩmbo Wa ndaro. Wa Jaro. Oh, wa George wa Jaro. Oh, kiugo andũ matakorire wa ndaro ndigwo. Wa Jaro no. Oh, George wa Jaro. Yes, George wa Jaro. Oh, yeah. Nĩ thaa ici nĩ thaa kenda itigarĩte ndagĩka 47. Lovely. Mũciĩ nĩguo no tũgĩnota na Inooro FM referee mwenyewe Jeremiah Kibani JK au sio? Jomo Wanyathira kama kawa jabaditu muno makiria. How are you doing? Niko poa sana rwagithia mũndũ wĩtagwo DJ Liza. Nimesamilika tena sana. DJ Liza 254 akorwo harĩa Gĩthũngũri na njĩra mweri 30 November rĩ Yes. athiĩ ũgathiĩ harĩa ena igongona rĩake Ũrĩa- ka DJ kega mũno wake etagwo DJ Liza 254 harĩa Gĩthũngũri Karasbarash Ka? Latifa Gardens. Ah. Nĩ hau Latifa Gardens ĩ kũ Gĩthũngũri? ndiũĩ nĩ hana ona nĩ wanjĩrire ndiũĩ nĩ ha Gĩthũngũri nĩ gwitũ no ndi kũndũ kũmwe ndikũĩ lakini hata hivyo ni shabiki wetu asalimike sana. Good one. Andũ a kũrĩa Gaturi nĩ makũgeithia Ngũciamũkĩra ngenete oro kuga tu. matongoretio nĩ Mary Hector. Mũndũ wĩtagwo Tra Mike Joki Nimemuona. ena birthday mũthenya wa ũmũthĩ. He he he. Yeah, Tra Mike Joki happy happy. Kera gĩkĩrwo kũ? Bash. Ĩ kũrĩa ndakoragwo kũrĩa kĩrĩa Gulf. Wa ngabu tara Mike Njoki tu wa ngabu ĩhĩ ko kĩrĩ nyaga nĩ ithuĩ ahenagia atundanganya atĩ ako ngabu akorwo kĩrĩ nyaga Yeah, no ũcemanie nake. ĩĩ niĩ na mũcere. Nĩ hĩtene baithe kahinda kararĩ ho rĩ Yeah. Nĩ wacemanagia gwetagwo kũngĩtuĩkire nĩ gũthiĩ he ĩngĩ ũkagĩa na nĩ gũthiĩ nja wa bũrũri. Wathiĩ gwatuĩka nĩ gũthiĩ nja wa bũrũri rĩ, nĩ gwakoragwo na igongona inene rĩa wa mbere harambĩ, wambe wĩkĩrwo harambĩ Nĩgetha atĩ anga kũgũra tigiti. Ĩĩ, tondũ rĩu mũtiumia ũhoro wa nakũu. Gũgekwo harambĩ, harambĩ gagĩkwo, gũgagĩtuĩka rĩu rĩ, mũndũ wĩtagwo Jomo nĩ arathiĩ na nĩ amwĩtĩte atĩ wa mbere amũkĩra ngeithi citũ, tũragwĩtĩra igongona rĩa cai rĩrĩa rĩgakorwo harĩa Ratifa Gardens na kũmĩrĩria mũthenya wa mĩrongo mweri 30 Novemba, nĩ tondũ Jomo nĩ arathiĩ mathomo Bũrũri wa nanja. Ithe andũ mathiaga mathomo Rũraya. Ĩĩ, mathiaga mathomo rũraya. Na, Na igongona rĩgambĩrĩria thaa gũka gwaku nĩ gũgakenererwo. Na mũrũ wa mau rĩ, madraftagwo mahanaine ta mothe. Nĩ mwathiaga mũkoya mangĩ manakorwo handũ Mũkoya mũkandĩka. kamiti-inĩ, mũkathiĩ mũkandĩka na karamu, arabu mũgatwara gwa caba. Ihe. Ĩĩ. Bakacabwo. Ĩĩ, bakacabwo. Mũndũ atagĩraga gũcaba. Ehe. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno. Wake wake wa gatatũ, Ĩĩ, igua ũhoro waku. Tũrauma no nginya handĩkwo Mr kũrĩ we, Mr Mrs ĩĩ, na kĩatigwo tũdachi harĩa mũkũihũria nakĩ. Ehe, nĩ mũgwĩtĩrwo igongona rĩa Jomo. Jomo nĩ mwana wa mũtigairĩ George Gĩtema. Ũũi. Na Ha, no nginya Ina. nĩgetha mũkĩmũigue tha. Tondũ Mwambe mũnyitwo nĩ tha cia mũciari, mwambe menye mwana ũyũ nĩ mwa mũmwe. Kana ũgakora rĩu rĩ, we Jomo ndũĩkaine, aciari aku rĩ no maramenyekana. Ndio maramenyeka, koguo no nginya wĩke Kwambe atĩa? gũtarĩrio rĩu hana tarĩ ũcio maretana. Tarĩ mũtigairĩ ũretana. Atĩ Mũmenya mwana ũcio nĩ wa Igua atĩrĩrĩ, ithuĩ family ya John Gĩtema, ya George, mũtigairĩ. Oh, ithuĩ family Ya ya mũtigairĩ mũtigairĩ George Gĩtema George Gĩtema na Elizabeth Nyathira. Nĩ tũramwĩtĩra igongona rĩa cai wa mwana witũ wa mwana witũ Edward Jomo Jomo wa Gĩtema wa Gĩtema rĩrĩa rĩgakorwo ũrĩa ũrathiĩ mathomo banda nja mana bũrũri wa rũraya, na igongona rĩgakorwo tarĩki 18 mweri wa 9 thaa 8. Ageni a gĩtĩo nĩ Wanjiru Goco, business lady, Nairobi. Yandĩkagwo business lady. Pari mwenyewe Chiromo Hospital. No nginya andũ, no nginya mekĩrwo igweta. Rĩu haha hagĩrĩra rĩ? Abo no nginya makorwo mena taito ageni a gĩtĩo ti othe. Ĩĩ, maheagwo itaito na maheagwo gĩtaito gĩa gĩthũngũ. Jeff Kuria, teacher. Kali sana. Magacoka rĩu haha Benjamin Wangari, Rĩu magacoka rĩu- KPLC. Ĩĩ, haha makĩrĩkia rĩ, magoka gũka gwaku nĩ gũgakenererwo. Igongona ndũnandĩka venue. Ithuĩ tũkĩandĩkire harĩa igũrũ. Tũnandĩka venue rĩrĩa rĩgakorwo Igongona rĩgakorwo kwao mũciĩ kwambĩrĩria thaa 8. thaa 8. Angĩkorwo kwao mũciĩ nĩ gũkunderu na gũtingĩiganĩra hema rĩ, Cukuru-inĩ. Igongona rĩgakorwo thukuru-inĩ. Wambe gũta primary. Na haha thutha rĩ, ĩgacorwo raini cia kũhothithia. Ũguo rĩ, ndũkae gwĩciria andũ waigua atĩrĩ, andũ arĩa tũrahete kandi cokiai, tondũ no aheagwo kandi na ĩkandĩkwo nĩgetha yonanie harĩa ũgũthiĩ gwetha mbeca. Ũthiĩ wethe mbeca akorwo nĩ njĩra cia Na wĩyambie na we mwenyewe. Na wambĩrĩrie rĩtwa rĩaku. Ĩĩ, Jomo 500 kĩandĩka matano atĩ nĩcio nyingĩ. Nĩgetha yangĩ Rĩu moke na merĩ. Haya, harambee nĩ yagĩtwaragwo mĩciĩ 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 rĩu kũrĩa kwĩna igweta. Cibũ no nginya anengerwo tũheo bamĩti. Ĩĩ, aĩ, by the way, no nginya bamĩti ya cibũ. Bamĩti. Rĩu rĩ, kinya igongona rĩenyewe. Haya, nĩ gũkorwo hihi gũtiarĩ hema rĩu ta rĩrĩa tũkoraga ta rĩu tu cia Riara Catholic Church kana service providers a hema. Yes. Wakoraga No ciandarũa iria cianakagĩrwo kahũa. Ĩĩ, ĩĩ. Acio Makonia ma kahũa cio ciahoyagwo Nyakabugi Tea Factory. Icio ciakaga atĩ Ciagĩtambũrũkio ũguo, mahema mau makorwo me ma rectangle maraihu. Na nĩ maranĩkĩirwo mbũni ta ira. Matambũrũkio kĩharo rĩ, gũgakĩnunga mambũni na makore na irio bado. Irio kwaca rĩ? Cirorugĩrwo, cirugĩrwo kũ? O kũu. Ciarugagĩrwo oro kũu. O kũu kwĩna igongona. Na irio cia hĩndĩ ĩyo rĩ, gũtiarĩ irũrĩ. Nĩona ndiramu, ndiramu yahũragwo gatagatĩ gatũrani maita merĩ. Rĩu ya nĩwe kũruga, nĩwe kũruga irio, nĩwe ngĩruge nyeni. Rĩu akoraga kwanyu akorwo kũringana na ũrĩa ũhũthũ wanyu ũrĩa ũhana rĩ, tondũ menye mbeca ici cireka atĩrĩ, hena andũ maracemanagia, rĩu mbeca matirakĩrĩ nacio. Kana akorwo ti ũguo rĩ, inyuĩ mwambe mwĩke atĩa? Mwambe mwethe mbeca cia irio. Mũmenye kũrĩa rĩu mũhũthũ wanyu nĩ mũnini, mũkĩmenye kaĩ noguo andũ makamba kũrĩa kũũta ĩ. Wakoraga nĩ mũcere ũgatukanio na karati na gĩpirao kĩho kĩna gĩthubu, gĩthubu kĩa makarati maingĩ biũ. No thani gũtikoragwo na thani o nyingĩ, he ciũko ciagũragwo cia kĩra nyamũ gĩa plastic, gĩthani kĩhana tarĩ kĩa igoto, tarĩ kĩa gotoni, na tondũ irio nĩ hiũ rĩ, kĩamba gĩakunaga gũkũ. Wekĩrĩrwo mũcere arabu stew, thani ĩgĩka atĩa? Ĩkahuhuya. Thani ĩkambia kanyua thubu 10%, ĩkahuhuya, ĩkahuhuya yakinya gũikara thĩ. Na mũtikomborete itĩ kũu, ti gũkombora itĩ, nĩ deski cia 5W ciarutagwo ikaigwo hau nja. Bathi yakwa deski cia cukuru ka mwarimũ mũnene. Tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina thiĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane Rita wandwano Hĩndĩ ndaiguĩte gũkua ũkuĩtwo nĩ mũtoka ndarigwo kotaramaka yũngĩnyitwo mĩgwate na ngahoya ndũgakorwo nĩ wendo wathiĩ kũheana ndakenire Jumatatũ wĩ ndakuona ũtarĩ mũthayu eterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina niĩ nginye manene ngũkinyĩre tũtwarane eterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina niĩ nginye manene ngũkinyĩre tũtwarane Otsetsa Ngoma ciakwa no ihorere weterera tũtwarane na wĩtĩkĩra twendane nyota wa wendo ndĩnaguo wanyotanga kũnyotora ndanoga ũkanogora ũhingie wendi wa Ngai na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩendete ũhingie wendi wa Ngai na mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩendete eterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina niĩ nginye manene ngũkinyĩre tũtwarane eterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina niĩ nginye manene ngũkinyĩre tũtwarane Etagwo Papa Toma Carolina I tell you. na rwĩmbo rũngĩ retagwo rwake rwetagwo rĩrĩ ngui yanyu Ĩra ngui yanyu ĩyo ĩkohwo. ũrĩa mũrĩaga Ĩĩ. Ĩno ngui yanyu na ma Jennifer. Chukua simu please. Hello, darling. Sema. Jennifer kwaria ma nĩngwendete ngacoka ngenda mũciĩ wanyu tũkendana na ciana cianyu no ngui yanyu nĩ thũire ngui ĩyo yanyu nĩ thũire ndendaga kũigua mũgambo wakwa ĩtũraga ĩndũrĩkagĩria ta ĩri cia maithikiri yakwa ngũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu Jennifer ũmĩre nĩ mũthoni wanyu Jennifer na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩre Jennifer ndũgakũracia no ĩkohwo Ngai ĩkwakũndĩra ngĩtine ndĩreciretie kũgũra mũthĩ ĩngĩkangũgĩra ngamĩgonia ningĩ ndĩrarora ndĩrona ĩgeka ribe nyingĩ racia ĩngĩigua ngĩgwĩta kĩhingo-inĩ yũkaga ĩkumĩte thutha tũkĩario ngĩtwo nĩ maitũ ũguo ũkoraga ĩnyingatĩte ngũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu Jennifer ũmĩre ndĩ mũthoni wanyu Jennifer na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩre Jennifer ndũgakũracia no ĩkohwo Beni ngĩona te karũma mami tũgĩũka kũracia ndĩretĩkire nĩ thũire njũkĩte na choma ndĩmĩhonge kũmĩikĩria ũrĩa ndĩronirio no uge ndĩrĩaga mĩramba hĩndĩ ĩngĩ ndokĩte ngakwaga yanjĩtĩire mũrata wayo toma njugaga ndirĩ ihenya ndahĩtũkaga bondabonda tũgũtũma kũracia no ĩkowo. Unanichekelea Jennifer. Sorry. Hakĩrĩ kĩndũ ĩtendaga kuona, ndendaga kuona ngĩgũkici, nĩtayonaga ngĩkũhenia, amĩiguithie ndingĩkũhenia, ĩtĩkĩra niĩ ngakũhikia, ũhiki nĩ nĩkarĩa wega, ĩcinĩrwo nyama kiro inya, na ĩkĩrĩrwo kachumbari. Ngũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu Jennifer, ũmĩre ndĩ mũthoni wanyu Jennifer, na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩre Jennifer, yũka kũracia no ĩkowo. Hakĩrĩ kĩndũ ĩtendaga kuona, ndendaga kuona ngĩgũkici, nĩtayonaga ngĩkũhenia, ta mĩiguithie ndingĩkũhenia, ĩtĩkĩra niĩ ngakũhikia, ũhiki nĩ nĩkarĩa wega, ĩcinĩrwo nyama kiro inya, na ĩkĩrĩrwo kachumbari. Ngũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu Jennifer, ũmĩre ndĩ mũthoni wanyu Jennifer, na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩre Jennifer, yũka kũracia no ĩkowo. Pole sweetheart. Haya, pole sweetheart, tunasikia mashida ya mbwa ũgakora atĩ kĩgui gĩtikwendete. He handũ rahĩtũkagĩra by the way na haitũ ĩ hau he magui marĩ hau ũguo, ndingĩathire nduka niĩ no nĩ ndarĩagwo, niĩ ndimenyaga rĩngĩ gĩa thũmba magui macio mathũrĩire. O gĩcagi o gĩcagi rĩ, he kũndũ gwakorwo na magui, magui moru mahingagĩrwo biũ. Mateng'eragia ihĩĩ. Wagwitũ ĩtagwo rĩrĩ, ĩtagwo atĩa, ĩtagwo hagathenya. Ona o hau. Hagathenya magui marĩ o moru we. Mũtiagera nginya barabara ĩyo karĩu magui ma hĩndĩ ĩyo o gathenya rĩ, mo nĩ makũrugĩrwo irio. Yes. Oh. Ti ta maitũ marĩ ma kũrĩa magongona-inĩ. O marĩa mathiaga harĩa hena kĩrĩa ena igongona. Na nĩwakora he magui mangĩ ta macio makũu rĩ, macio tu macio mandĩaga rĩ, nĩ makorwo mũthenya mũgũtinda namo no hwainĩ kũgĩa gatuma ũkĩgĩra iria. Ai, ndũngĩhĩtũka, arabu nĩ kĩgui kĩrĩa gĩetagĩrĩra nginya gĩũke haha. Kũgĩre ndira-inĩ. Ndĩ kaigua kesi ya kũrũmwo kana mũndũ ũrarũmirwo no gũka gĩgũkũgambĩra handũ ĩ nĩũkũmaka kĩngĩ hau geitho wa ithaka kĩarĩ kĩũru. Na nakoraga ngui icio rĩ, kaingĩ na kaingĩ rĩ, ndũmenyaga nĩ atĩa gwathiaga, ndiĩ kana andũ maciguagĩra wĩiru. Maciroga. Ũkaigua nĩ kĩrakuire. Ĩĩ, nĩ ciarogagwo. Mũndũ oka ũtukũ agoka na ndawa ĩtagwo ratirati. Ona icio. Ĩĩ, kana ndawa ya kahũa. Kana ndĩigua nĩ cirugagĩrwo macuba. Ngima ya macuba. Ngima ya macuba ĩkarigarigĩrwo wega ũguo, ũkamĩikĩria kawahurũka. Na ngui cia tene nĩ ciarĩaga mbembe. Ĩĩ, nĩ nginya kĩgwa. Mwahanda mbembe ũgakora o rĩrĩ ciauma mĩthuka rĩ, ũgakora gũtirĩ. Ahereire. Hau nĩ haigua andũ mauga "Ah!" Arabu roraga rĩu he ngui rĩu he kagui kamwe ka gũkũ kwanyu karĩ na ũtana mũingĩ mũno na kĩo gĩa gũciara. Oh. Ĩĩ, gũtiakoragwo na kagui kana kĩo gĩa gũciara. Ithuĩ twĩkaga ũguo ĩ, ndikarwa nĩ waga kĩara kĩa kũrĩithia ngui, ũkagĩa ũgathiĩ ũkaheo Kahe twana. kagui Waheo kana rĩ, gĩgoka gagaikara wega, gaikara wega, ũkarugagĩra cũrũ, gakarugagĩra cũrũ, gakĩrũrũma ngima, gakarora wega ĩ. Ũgĩcoka kũrora rũcinĩ rũmwe kahurũkire kerunga ikũmbĩ ate gakĩgamba nĩ heho. Rĩu icio gakarora gakĩgamba, ningĩ ũkaheo kangĩ. Ĩroga gakũhurũka. Atĩ nĩ karameririe, atĩ nĩ karabucire. Karameria magego. Karigua kagabucaga nako ũtukũ. Rĩu kũu gwakoragwo mwĩna kĩara nayo yakoragwo na kĩo gĩa gũciara rĩ, no gwakoragwo na mabetinarĩ na andũ me ũhĩgĩrĩru wa gũtũma itigaciare. Oh, nĩ ciathecagwo ya kwa gwĩka Ti atĩa? gũcia thecithie ngui kĩ hĩndĩ ĩyo wakorwo rĩu nĩ ndagĩtarĩ cia kienyeji cia family planning rĩu ya ngui. Aya. Nĩ heo bururu. Oh, nĩ moĩ kĩrĩa ĩheagwo. Nĩ bururu nĩ kĩ? Bururu ya aumaga kũna bururu yakorwo na kũrinũ. Bururu nĩ Ithĩ cia ũrairemba. Bururu ĩni na nguo ciao itikorwo rĩu atĩ ciahenũkwo biũ. Tũtige kũhenia. Ĩĩ. Tige gũcina andũ maitho. Ah, rĩu bururu Ĩkahana ĩkahana thĩ ya hwaiti no ĩna ĩna kaburu. kaburu gakanda. Ah, rĩu amĩkagĩrĩra maĩ, amĩkagĩrĩra maĩ ma mboco maruga gĩtheri. Amĩrĩkĩrĩ ũkamĩtindia mĩohete ĩgatinda ĩnyotete biũ. Ngui. Ĩĩ na ndĩkamĩhe kĩndũ. Rĩu harĩa ũramĩohora ũrĩohora nyororo rĩ, ũkoka rĩu Wĩkĩrĩte makerũro. akerũro rĩu ũgekĩra bururu igĩrĩ. Ndĩaciaraga rĩngĩ. Aya, o nĩ ya kũrigĩrĩria. Ndĩkagĩa. Ma ndĩaciaraga rĩngĩ. Nane. Igua ah nĩ karaciarire rĩngĩ gakarako. Kanga ndĩanyitire. Ana ndĩraciarire rĩngĩ ndĩraciaraga o tũnana. Arabu rĩu nĩ yathiara kũu ĩgathiĩ ĩna ihu rĩ yakuhĩrĩria gũciara ĩgathiĩ mũgecia nĩ yakuire. Mũkamĩona? Kamĩona yũkĩte na twana tũingĩ. Oh, ndathire gũciarĩra kũngĩ. Ĩĩ, nĩ ithiaga- Nĩ amenya. Kana ĩgaciarĩra kũu mũgũnda-inĩ. Ngui nĩ menyaga ndĩrendwo. Ĩĩ nĩ rĩu ĩgathiĩ ĩgacaria kĩmamo kĩayo kenja kĩrima. Ũkamĩona yũkĩte na mana maingĩ. Kamarekia hau mũrango-inĩ hanyu rũcinĩ. Ah, nĩ karaciarire rĩngĩ gaka nako rĩu. Twatigaria ndagĩka inya tu nĩgetha ciande thaa kenda. Ndarageithio mũno mũno kinde nĩ mũndũ wĩtagwo Kamau wa Maspika. Nimesalimika. Amekusalimia sana. Ndarageithio nĩ Thank God Njuguna. Ndarageithio nĩ Chege Njuguna. Vai Mungeithie ndĩrakũgeithia. Nĩwageithio nĩ Esther Du. Nĩ akũgeithia mũno. Nĩwageithio nginya nĩ Esther Karaja kũrĩa gwa Kairũ. Nĩwageithio nĩ Joseph Gathu kũrĩa mwena wa Gatitũ Nyĩrĩ. Nĩwageithio nĩ PK wa Msongo nake nĩakũgeithia mũno mũno makĩria. Auga atĩ rĩrĩa ndarĩ na ngui ta ĩyo ndacakithagia mũndũ ma. Oi, ibaithi nĩwe kũndĩ na ngui. Ĩĩ. Amenyaga nawe. Mũgatambũra. We ũhũrire we. Nĩ ũgũtambũra. Nĩ ũkuona. Igua, Josta, Josta. Ndũkahĩtũke haitũ. Blaki blaki Josta. Sikasa. Sikasa. Athiaga kũhĩtũka gua. Ĩĩ. Ĩgatwara. Hey. Why, mami? It's Tom Studio. Aya, cira ngui akoragwo wĩ mũru ĩ. Wendwa ĩ abatiĩ gũthiĩ coka na thutha twarie harĩ ũndũ tũtanarinyia. Ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Mwendwa ĩ amba ũtige gũthiĩ ciawa marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Philip Waril Image Logistics. Ndoira njetha ta wendo toyũ waku na ndikĩrĩ ndawona ambotithio hanini. Ndoira ndenyeranĩtie na rũhuho ongetha wendo toyũ ambotige gũthiĩ. Ndoira ndenyeranĩtie na rũhuho ongetha wendo toyũ ambotige gũthiĩ. Mwendwa ĩ ambotige gũthiĩ ciawa marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Maina Tubros no ũrendia cuma. Rĩu nĩnginyĩtwo harĩa ho ndĩratũire nyinĩire ndacindumainĩ. Ndũire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ ambotige gũthiĩ. Ndũire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ ambotige gũthiĩ. Mwendwa ĩ ambotige gũthiĩ ciawa marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Jude Maina no ũnyonagĩra wanja asali. Irarekia Mwendwa ĩ amba ũtige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro oi no wendo waku Na githire mũndũ wĩtagwo MC Mũirũrĩ wa Komothai. Ah, nimesamirika tena sana. Na MC rĩauga atĩ harĩa nandĩkagwo atĩ na MC Ĩĩ. nĩ Mũirũrĩ wa Komothai. Hĩndĩ ĩyo ndangĩakorirwo MC. MC akoragwo e mũndũ wa kũrutĩra. Akorwo arĩhagia. Arĩhagia mũndũ mwaria mũno ithe mwarimũ kana cibu nĩwe akoragwo MC. Ĩĩ nĩ ma. Na ndarĩhagwo ona kĩ. Rĩu rĩ, Yes. twambe tũthiĩ kũrĩ Fidelis Wang'ang'a. Nĩgetha tũthomere mohoro tũgĩcoka rĩ, Yes. tũthome nginya ici tũrona cia andũ a kũrĩa Ng'ang'ĩnda, Maragwa, andũ a kũndũ guothe akina Esther, ndũ ciothe tũgũkorwo tũgĩthoma Okay. kahinda gatarĩ kũraihu thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte arĩ na ũma thirikari yake nĩ ĩkũhota gũkinyanĩria matanya mothe ma akenya megiĩ gũkũria bũrũri. Ruto augĩte akoretwo agĩtongoria na wĩtĩkio atĩ wĩra ũrĩa wothe ambĩtie nĩ ũgũkinyanĩra, akiuga ona arĩa makoretwo makĩmwĩkĩrĩra nganja nĩ mekũgĩa na ũtheri. And I am persuaded. I am a believer. You know, sometimes I get into trouble with Kenyans because I walk by faith. Many walk by sight. They say, we have not seen. You are lying. We have not seen. So that's the disconnect sometimes I do have, because it takes time for people to see. But let me promise you that the commitments we made, by God's grace, those who did not see are beginning to see. You cannot hide the houses anymore. You cannot hide the markets anymore. Ekwaragia hĩndĩ ya mambura ma mĩaka 50 ma ngwatanĩro ya makanitha ma kĩevangelico gũkũ Nairobi, na ugĩte arĩ na kĩoneki gĩa gũcenjia bũrũri wa Kenya ũtuĩke mabũrũri marĩa marĩ ũhoti mũnene thĩinĩ wa thĩ. In our lifetime, it is possible to move this country from the third world of today to first world. I say this and some people think I am mad. I am not mad. And I want to ask you as leaders, as Christian leaders, to work with us so that we can get this country to the next level. I am very confident about the future of this nation. Thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ ĩranĩire kũriũkia na kwandandũra thibitarĩ nini ya Gachura ĩrĩa ĩrĩ wodi-inĩ ya Kĩamaina. Nĩ kũrũmĩrĩra makaya ma aikari a wodi ĩno ihinda iraya kuona makoretwo makiumagara nginyagia mairo 10 na nginyagia thibitarĩ ya Nakuru level 5 rĩrĩa arwaru ao mehĩrwo. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Thibitarĩ ũyũ wa Gachura wodi-inĩ ya Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati wanjĩrĩirio hĩndĩ ya wathani wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Subukia Koigi wa Wamwere, kũrĩa nginyagia rĩu thirikari cia kaunti cia na hau kabere ikoretwo igĩtirika thibitarĩ ũyũ. Ndeto ĩrĩa gavana Susan Kihika augĩte rĩu yerekeire gũkinya mũthia thutha wa kũgĩa ngwatanĩro na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ kĩa gĩthirikari. Nĩ ndĩrenda kũingĩra mũno mwena wa mathibitarĩ na harĩa haitũ Gachura rĩ, na ithe hatirĩ thibitarĩ harĩa ũguo vision kana kuongerera mbeca iria ngũheo nĩ national government na iria ciakwa ngũrogota rĩ, nĩ nyitanĩte na Safaricom Foundation, nĩ maratũhe kana nĩ marahe mirioni 75 na ndĩrenda kũmĩkĩra harĩa thibitarĩ ĩyo ĩ harĩa ĩ Gachura nĩgetha tũmĩ expand ĩkorwo ĩ nene na ĩkorwo na maternity services njega mũno tondũ area ĩyo ĩna andũ aingĩ mũno na thibitarĩ njega nene nĩgetha to mũhaka mũtinde mũgĩka atĩa mũgĩthiĩ kũraihu nĩguo. Thibitarĩ ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ndiganĩrie kwa ihinda thengia wa gũkorwo ĩrĩ na kĩharo gĩa kũigana kwararamio na kwambatĩrio kwambatĩrio gĩkĩro kĩngĩ. Aikari magĩtarĩria ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ hana. Twana mwako wanjirio nĩ mũtongoria wĩtagwo Koigi wa Mwere. Thaa ici nĩ mabati ũrauma. Na mwako ũcio wakagwo ũrĩ ũteithio wa andũ a Ngacura kana andũ arĩa mathiũkĩirie Ngacura. Ehoya atongoria tũkorwo no marĩkagie mĩaka ta ĩyo ĩrateithia Wanjikũ ĩrĩkio. Na tũkĩhoya thibitarĩ ĩyo ya kwa youth ĩna kĩwanja kĩnene mũno. Korwo no tuone andũ makũhota kũmĩ facilitate. Yũke yakwo, twakĩrwo mawondi harĩa, twakĩrwo maternity na twakĩrwo kila kĩndũ tondũ nĩyo ĩtũkuhĩrĩirie mũno kuma hau kĩrĩma gĩũka harĩa Ngacura rĩ, ona no ikũrũke magũrũ. Na ũngĩoya motorbike mũno nĩ raithi mũno gũikũrũka. No kuma haha gũthiĩ mairo 10 nĩ kũraihu mũno. Kuma haha gũthiĩ medical ũgũthiĩ ũkore raini. Ngacura nĩ hakuhĩ mũno. Nĩ mwako ũkoretwo ũkĩheo mbeca nĩ thirikari cia na hau kabere ĩndĩ ũkaga kũgacĩra. Ũyũ arĩ MCA wa tene wa wodi ya Kĩamaina mbunge-inĩ ya Naikuru ũrĩa nĩ Isaac Wahome Jambo Kenya. In fact ĩyo noyo thibitarĩ ĩrĩa tũngĩta level 3 ĩ thĩinĩ wa Kĩamaina ward. However nĩ twagĩkorire Ngacura Health Center tũkĩmĩpromote ĩgĩtuĩka level 3 na wendi wakwa kana hĩndĩ ĩyo twarutaga wĩra na governor under leadership ya health twendaga ĩtuĩke level 4 na kĩrĩa tuorotaga mũno nĩgetha ĩtuĩke level 4 wa mbere nĩ tũmĩthondekere kĩndũ gĩtagwo modern maternity na tũmĩke equipping na ngĩtiga nĩ twakĩra mbeca cia ward 4.7 million. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Ngacura ward-inĩ ya Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. MCA wa wodi ya Huruma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Kimani wa Njohi nĩ arutĩte mũkana wa gũthitanga kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Eldowas na nĩ kũrũmĩrĩra itanya rĩayo rĩa kuongerera marĩhi ma maĩ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mũgarũ wa watho. Arĩtie arĩ Eldoret thutha wa kambuni ĩno kũruta notithi ya kwambĩrĩria kũgatithia nyongerera ĩyo ya marĩhi na nĩ thutha wa igoti kwamba kweheria mũkana ũrĩa ũragirĩtie gũkinyanĩrio kwa nyongerera ũyũ cira-inĩ ũngĩ ũrĩa mũjumbe ũyũ ahandĩte. Yangu ya E10 Peter Wanjohi versus Eldowas and Wasrep bado iko. Wakaaji wa Uasin Gishu, mkiona maji yenyu imeongezwa kinyume cha sheria, tafadhali fika kwa ofisi yangu, peana hiyo ujumbe kwa ofisi yangu ili tuweze kuchukua the right direction towards kusimamisha hiyo dhuluma ya kampuni ya Eldowas. Kwa wananchi nawaambia musikuje mukastuka kwa sababu ile internal memo. Amũkĩra mohoro mangĩ maingĩ wona ciehanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Bengi ya KCB na bengi ya Afrexim Bank nĩ mekĩranĩire ngirimiti ya ciringi birioni 104 cia gũteithia gũkũria wonjoria thĩinĩ wa kĩganda kĩa Vipingo Special Economic Zone kaunti-inĩ ya Kilifi. Bengi ya Afrexim Bank yugĩte ĩkũruta ciringi birioni 65 nayo ya KCB ciringi birioni 39 gũteithia gũkũria kũgacĩrithia magetha ma ũrĩmi, wonjoria, ũkui na ũkinyanĩria. Motungata mangĩ matanyĩte kũheana nĩ tabarĩra cia mbeca, indo cia wonjoria oro hamwe na motaro ma wonjoria. Mũbango ũyũ nĩ ũmwe wa bengi ya Afrexim Bank gũkũ bũrũri-inĩ wa ciringi birioni 388. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũngania igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rũtabanĩtie gĩikaro kĩa mũingĩ mwena wa Naikuru gũthomithia aikari ndeto ciĩgiĩ ũrĩhi wa igoti na ũkinyanĩria wa motungata. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KRA Nderitu Mũrĩithi augĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango ya kũhũthia mũrutĩre wao wa wĩra kwararamia motungata ma kũrehe wĩhokeku na mũingĩ. We've had a really robust engagement. We'll be doing so in quite a number of other cities and towns and counties. Next week we shall be in Mombasa, inshallah, and we'll continue like that as our effort to walk the talk. When we say we are being customer-centric, it is that we engage, we listen really deeply to our customers. Taxpayers do say that they wish for a predictable taxation regime. As a matter of fact, the national tax policy, which was adopted by government a while back, talks to this particular point. The step that is remaining in terms of the journey to predictability is about the annual finance bill, and we expect progressively for the changes that are introduced year to year to become less and less. Kamishna ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ wonjoria nini nĩwe Jojo Bell augĩte nĩ marugũrĩtie mũtaratara wa kĩrĩu wa ndũmĩrĩri nguhĩ ya gũteithia mũndũ ariganĩrwo nĩ pini yake. Nĩ cigero citanyĩtwo gũtabanio matũra matiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Na macio nĩmo tũgũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuba wa mathako. Yes, bamba mwanamitezo, tuingire iharo-inĩ na the super lady mugure wa Karuiru. Akenya ngũthi cia mahenya Faith Kipyegon, Beatrice Chebet na Agnes Ngetich nĩ maingĩrĩte faino-inĩ ya ihenya rĩa mita 5,000 mũthĩ wa Jumamothi, arĩ thutha wao kuona mweke ũcio mĩaraho ĩno mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan, macindano-inĩ ma mahenya ma thĩ yothe marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ ũcio. Ihenya-inĩ rĩrĩ Mũkenya Margaret Akidol arĩ we tu ũremirwo kũgata tigiti ũcio. Narĩo ihenya rĩa mita 800 gwetha tigiti wa ikereka rĩa semi-final, Mary Moran na Lilian Odira onao magĩkorwo magĩkĩra tigiti wa ikereka rĩa semi-final mũhuko mũthenya wa rũciũ. Julius Yego na ũrĩa uma mwĩhoko wa bũrũri ũmũthĩ kuongerera narĩ ngoga gĩkabu-inĩ gĩa bũrũri nĩ aremereirwo kũrĩkia kũhĩtahĩtano kĩa ũikia wa itimũ thutha wa nguraro ya mũkiha, kũrĩa ona thutha wa kũgeria kwĩrutanĩria ruo rũtinahota akorwo akĩrĩkia macindano macio. Mũthaki Keshon Walcott wa bũrũri wa Trinidad and Tobago akĩiyũkia thahabu agĩikia ũraihu wa mita 88 turuma 1.6. Kenya mũthia gũkorwo kĩharo-inĩ kĩa Japan International Stadium ũmũthĩ nĩ hamwe na njorua ya Olympics ihenya-inĩ rĩa mita 800 Emmanuel Wanyonyi, Nicholas Kiplagat Kebenei na Kevin Kimtai Loti semifinal-inĩ ya ihenya rĩrĩ rĩa mĩthungũko ĩrĩ thaa 10 ĩtigĩtie. Gũkinyĩria rĩu bũrũri ũmathĩte ngoga 7 arĩa nĩ hamwe na thahabu 4, betha 1 na 2 irĩ cia rũthuku. Na cio nyanake cia bũrũri thĩ wa mĩaka 20 mũthako-inĩ wa volleyball marĩ kĩharo kĩa Hassan Mustafa Indo Arena Giza bũrũri-inĩ wa Misri, kũrĩa maratindĩkana na nyanake cia Algeria mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Afrika makĩhang'ania na tigiti wa gũkaingĩra ikereka rĩa semi-finals. Ona thengia wa kwambĩrĩria kana kĩambĩrĩria kĩũru makĩhotwo nĩ Cameroon, anake aya macokire kwanũra Morocco na seti 3-1 orota iria mambũrire nacio bũrũri wa Rwanda na kũgata ikereka rĩa quarter finals ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũteithĩrĩria wa coach mũnene Gideon Jene. Hii pahali tuko, you know, the game is under knockout, so no backward, no retreat, no surrender. Sasa hapa ni pahali tunapatana na mwenye tunapata, tunaenda tukimtoa kwa barabara. Sisi tunataka kwenda world champion na tunataka kukuja na hiyo kikombe. Akĩongerera kuga no nginyanagia mekĩre hinya gĩkĩro-inĩ kĩa ũgitĩri nĩyo defense angĩkorwo itanya rĩao rĩa kũiyũkia gĩkombe kĩa Afrika nĩ rĩgũkinyanĩra. Areas zenye zinatusumbua sana ni blocking and the floor defense, which we are working well. Sasa tumejaribu kuongea na wachezaji na kuangalia hizo michezo tumecheza. Our service yetu sio mbaya, we are trying, we are forcing the service the way the opponent is serving for us, na tumejaribu kumakinika, na hizo ndio vitu tunaangalia tukiingia the other knockouts. Mũhotani wa macindano maya akainũka na tigiti wa mbĩtĩka cia thĩ cia mwaka wa 2028 thutha wa iria cia mwaka wa 2026 gũkorwo ikanjĩtwo. Na cio mbĩtĩka cia rigi nene ya bũrũri Kenya Premier League kĩmera kĩa mwaka wa 2025 2026 irahũrithio cabi mũthenya wa rũciũ, kũrĩa hĩmbĩtano ya kũhingũra mĩrango ya iharo ĩgakorwo ĩrĩ gatagatĩ ga Tusker FC wana Mvinyo na Kenya Commercial Bank KCB kĩharo-inĩ kĩa Nyayo thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ngucanio ĩngĩ irĩ Jumamothi kũrĩa Kariobangi Sharks magathimana hinya na Bandari ya gĩcũa-inĩ. AFC Leopards manyite ũgeni Sofapaka kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Aruna ao rigi-inĩ ya gĩkĩro gĩa thĩ kĩa National Super League magĩeterera nginyanagia wikendi ĩrĩa ĩngĩ ciao ikorwo ikĩambĩkwo. Our deliberations, we've also agreed with the teams that we shall push the commencement of the league to the 27th of this month to allow the teething issues, including a matter that is before the Sports Dispute Tribunal, where we expect a ruling on Friday, the 19th, so that we know it has an effect on the fixtures, so that we can implement those effects. We have agreed to push the kickoff start to the 27th. Na Na muthia muthaki wa tene wa muthako wa gonya Humphrey Kayange ni athukirwo wira mweru ni kamiti ya guthagathaga macindano ma Olympics thiini wa thi rita riria kiheo mweke wa gutungata kamiti-ini kana gikundi-ini ya gubanga hitaitano cia Olympics cia mbeũ njithi mwaka ukite. Bamba mwana michezo ugo niguo iharo-ini gutarie njita the Super Lady mugure wa Karuiru. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459 *3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent, mweri wĩ kona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Unajua kuwa saratani ya tezi dume au prostate cancer ndiyo namba 1 kuathiri wanaume nchini Kenya? Habari njema ni kwamba uchunguzi wa mapema unaweza kukufanya uishinde saratani hii. Usipuuze dalili. Mwezi huu wa uhamasisho wa prostate cancer, madaktari bingwa wa mkojo na saratani wanatoa uchunguzi wa bure katika miji mikuu kwa wagonjwa ambao wamejiandikisha na wanaendelea kulipia malipo yao ya SHA. Kwa maelezo zaidi na kupata kituo kilicho karibu nawe, tupigie simu kwa 0737 429 991, yani 0737 429 991. Chukua hatua, pima mapema, endelea kushinda. Hey, watu wangu, mashida yalinisonga, madeni yakanishinda. Nikidhani natafuta suluhisho, karibu nijipate kwa muhadhara. Wachani niwaambie story. Okay. Nilipiga simu kwa rafiki yangu Peter, anipe pesa kama anaweza pata. Pale ambassador akaniambia atapita, nimsubiri atakuja akipata. Nikisubiri gari mzuri kapita, likasonga kando halafu likasimama. Mama tajiri naye akalishuka, akaja kwangu kama anacheka cheka. Nikidhani ni shabiki wangu, mimi nikacheka cheka. Akaniambia, sasa Jimmy Gate, mimi ni sweet mama na nimekutafuta sana ili ukuje uimbe ule wimbo wako wa wakati wa kubarikiwa kwa event yangu. Could you have some time tuende kwa ofisi yangu tuongee? Yeah, sure. I can even give you some down payment. Ooh, great. Niliona Mungu amejibu maombi yangu. Siku sita sita nikaingia kwa Prado yake. Nikaingia kwa ofisi ya kifahari, kanishika mkono, kanikalisha kwa kiti, kaniangalia kwa macho na kuniambia, Jimmy Gates, let me tell you the truth. Si eti nataka uperform, nakutaka wewe, 'cause I'm so madly in love with you and I want you so bad. Kanifungulia mfuko mkubwa mweusi, kutizama ndani umejazwa na mapesa, kajasho kepesi kanitoka aise, na mwili wangu wote ukatetemeka. Kwa muda mimi nikasita sita, nikaanza kufikiria mashida zangu. Sauti kwa moyo kaniambia kwatua, nikaanza kuona vile ningetajirika. Hey, gari nzuri, nyumba nzuri, madeni kwisha. Sauti kwa moyo kaniambia kwatua. Hey, ningepatwa na muhadhara. Tiga nigga, ningepatwa na muhadhara. Tiga nigga, ningepatwa na muhadhara. Tiga nigga, ningepatwa na muhadhara. Wachunge, sweetie mamas, tojone ma, no magoterie. Wachunge, sweetie daddies, tojone ma, no magoterie. Whoa, sweetie mama kaja karibu yangu, nikasonga songa songa kando, akaja tena nami nikasimama, nikaomba Mungu wa Yusufu asikubali nipatwe na muhadhara. Akasema please, nikasema no, nikamwambia kafa besha shikare na doye keregerero, nikaruka kwa mlango nikajipata nje. Nilipojipata nje nikaanza kushukuru Mungu kwa kuniondolea muhadhara. Afadhali pesa za switi mama zikae kuliko nimkosee Mungu jamani. Mara tu hivi nikasikia simu imelia, kucheki ankole yangu kutoka USA akanipigia akaniambia, enda Western Union utoe 80,000 nimekutumia. Hey, nikakimbia nikaenda nikatoa, nikaambia shetani ashindwe. Na kaũndũ tũtũraga na Jimmy Gate kaĩ ndiĩ ndaigua akĩnjĩra ũhoro aniko acio wake ũkorwo wa Amerika ĩ. Kaĩ ndirĩ ndaigua ũhoro wa aniko acio wake ũtũraga atĩ wamũtũmĩire 80,000 ĩ. Nĩ amũtũmagĩra rĩngĩ. Ndigua narigirwo hau amenyire nake atĩ nĩngwenda kũrĩ gĩcuiti mama amũtũmĩra 80,000. Na reke ngwĩre, thaa ici rĩ, hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo yes hĩndĩ ĩyo nĩguo twakiwĩragwo ũguo na nĩtweragwo ona wa mbere nĩweragwo woka Nairobi wĩmenyerere tondũ nĩ wathiĩ Nairobi wathiĩ wĩra wĩmenyerere kũrĩa nĩũgũcemania na maswiti mama na maswiti daddy ũcoke erwo na wĩmenyerere maswiti kĩ Sweet daddy hĩndĩ ĩyo marĩ mabatithie magabatithio wega thaa ici maretwo wa baba. Ĩhĩ, hĩndĩ metagwo Sweet daddy. Sweet daddy. Sweet daddy. Nĩkewĩrwo imenyerere ndũgeke atĩa ndũgacemanie nao tondũ nĩmegwĩka atĩa megũgũthũkĩria mũtũrĩre nĩmegũgũthũkĩria mũtũrĩre na gũtirĩ ũndũ ũngĩ menaguo no gũtirĩ ũndũ matiakĩrĩ aingĩ tondũ no magĩtigagĩra rĩu thaa ici ta ũngĩigua rwĩmbo rũrũ makiuga rũu rwa Jimmy Gate rĩ arĩa meho thaa ici rĩ mararigwo nĩ kaĩ Jimmy Gate arĩ mũkĩgu arĩ mũkĩgu yes tondũ rĩu tũmwana tũrĩa twĩkuo thaa ici rĩ ona ndarakinyĩra Fidelis nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ njiga ni put ona na Fidelis ahang'anaine kana kana kamwana gaka rĩ akarora rĩ rika rĩ ona gatiri kana ti kaburatha nĩ mwana nĩ my son nĩ ona arambwĩra atĩrĩrĩ nipe date nipe date nikuonyeshe nikuonyeshe mapenzi ona airĩtu rĩ makima rĩu na kũrĩa gĩcagi meka Nairobi rĩ thikũ ici nĩ maratarana magatarwo rĩu nĩ aya nene nene Wona rathiĩ rĩ, wethe mũbaba O ĩ rĩu agũtara. tume thĩna-inĩ. Ĩ. Na tene meragwo wĩnjicunge na sweet daddy. Ĩcambia wethe mũbaba, ĩ tume thĩna-inĩ ũyũ. Ĩ twehererie gĩthĩna gĩkĩ. Ĩ. Ũgagĩetha ĩ. Ũgakĩrora ĩ. Ĩ. Rĩu ahe karũgano kayo karĩ nagwo karĩrĩ. Kamwana mũirĩtu atũrĩte rĩtwa atĩrĩrĩ. Yes. Na wĩmenyagĩrĩre. Kana kũigue na mũndũ kwanza njigue mũndũrũme atĩ atĩ mwĩna mũtumia kwanza wene ngakũigua. Nĩ ũgetĩkia. Ha, nĩ sawa. Ha, ĩ nĩ mami nĩ goka nau. Ĩhĩ. Nĩ gathĩna mũirĩtu agĩire. Nĩ gathĩna mũirĩtu agĩire. Ĩĩ. Arabu Rĩu arĩa mathirwo thibitarĩ rĩ, arĩa magĩthiaga kũmuona rĩ, ũrĩa wagĩũkire rĩ, ti mũbaba. Agĩũka na kĩ? Na akiuga nĩ mbirũ ya mbeca cigana. Ndũgakũrũgamĩrĩra kabirũ kau. Nĩ mbeca cigana. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo marĩte mĩrĩtwe mĩtwe ĩ. Marĩte mĩtwe. Mararigwo kũrĩa mbeca ciĩkuma. O hĩndĩ ĩyo rĩ, mũirĩtu harĩa aiguĩrĩire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ akũrĩha. Babe. Ĩĩ. Si utasimamia. Akiuria nũ ũcio, tondũ ũcio nũ? Nyina maroria na ithe. Ĩĩ, ũcio karĩ baba wa ũ. Ũcio nĩ baba wa ũ ndĩrona arahũnwo akĩrarĩhire nginya mbirũ. Akĩmwĩra hĩ ũcio nĩwe. Nĩ mbĩ. Handũ ha marakare. Magĩkena. Mwana wani, nĩ watũhonokia nĩ tũngĩeka harambĩ. Nĩ twĩte maheshimiwa. Thĩna ũrĩa tũngĩaria. Nĩ watũhonokia. Wauga baba ũcio nĩ baba wa ũ. Nĩ mbĩ waku. Na mũrathimĩra. Rĩu gĩthĩ tũkũmwandirĩria mahinda mega. Kĩrigwo atĩrĩrĩ, ciugo iria maugaga gũkũ rĩ. Mwagarũrũkĩra ha? Ka mũragarũrũkĩire ha? Nĩ ũndũ wa kĩ? Ĩĩ, wa gĩthendi. Nĩ ũndũ wa mbeca. Niĩ ona niĩ njugaga atĩrĩrĩ. Ũngĩona mũndũ ũgũkũiga. Ingĩka atĩa? Ĩĩ, uga, rĩkia. Niĩ ngĩona mũndũ kũnjiga? Anjige wega biũ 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 biũ. Maica maya andute maica maya ngoragwo namo. Andũ arĩa mangĩ. Nĩ kũigua tũngĩiguaga. Njomo nĩ arahikire. Njomo rutaga wĩra kwa Inoro. Cie rũraya. Njomo araricainĩire online. Ngĩona marũa makwa ma kũresign online. Ndũngĩra marĩgu. Hapana. Ũngĩona mũndũ. Ĩĩ. Wone ti nĩ erutĩire. Nĩ erutĩire biũ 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 so nĩkagĩthiĩte mĩaka hakuhĩ kĩrĩa. Nĩ akũhonokia mathĩna ma kũiga mbũkũ. Ngĩiga mbũkũ rĩngĩ niĩ. Ayo mũngĩiguaga. Twarĩ ndũgũ na Joy. Ngĩmũtiga stage. Tuonaga email. Nĩ, ti email, Facebook, mbũrĩte mbica. Kanjũmbo ataroka wĩra. Na ngamandĩka wega hau, hau mũno. Wacoka ũkandĩka na mbica. Ĩni. Ũkahũra na mbica. I hereby thee. Bwana Jeff Kuria. I have been relieved my I have been relieved my duties. You look like. Coka twakinya kũrĩa ndeo. Kũrĩa ũngĩte ũngĩtuĩka rĩ, nĩ waga gwĩka atĩa? Wĩra ũrĩa waheirwo watũmirwo iguo rĩ, ndũraũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Ingĩtua ndĩ busy. Ndĩrenda indo ciake. Ũrĩa ũrĩa ũgwĩka atĩa? Arabu rĩu ndũngĩthiĩ kũ-introduce-wo. Gwĩ ciana. Arabu no nginya mumwĩke ũhiki rĩu. Nĩgetha ũtuĩke nĩ wa nĩgetha iganĩre. Nĩgetha iganĩre. Ngĩigua rĩu. You may now. Ai, ũnjĩgĩte you may now. Waithaka waje. Jamani angereria magego macio makwa. Magego ma. Atarĩ gũte gũthiĩ ũguo nduĩke ndagĩtarĩ. Oi inihera. Kaka inihera. Jamo. Ũkarũthugua mũgongo. Jamo. Akoretwo nginya athiĩ na mĩkwanjũ ĩrĩ. Rehe ũcio ũngĩ. Ikĩra ndaikarire mũno anga no ndegũre mũkwanjũ. Waithaka waje. Ndĩciragia ngaigua mwĩrĩ gunyĩrĩrĩ Ngaumia kĩgĩmbĩ kĩa wendo citi wakwa Ingĩkuona ĩ Ngiri yakwa ĩrũgamaga ngaga hinya nĩ gũkwenda maendia Wendo waku nguona tũrĩ na kĩriga Wendo waku nguona tũrĩ na kĩriga Ĩ wendo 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 ũyũ waku nguona ta wĩna